irorete kwihanda wega thaa ithatu cia hwaini mathaa mega magukumenyithia maria twatinda tugikuhaririria kuma miena itiganite ya bururi na hamwe namo ni tabarira ya ituge umuthi tukiaraniria na mutumia oikaine ta Aida Njeri Munano uria wari mwandiki mukaru hindi ya president wa kana president Uhuru wa Kenyatta na kwa ihinda riria akoragwo ari murutani kuria university-ini wa Kenyatta na mucoki ucio niwe wari mutumia wa mbere guku bururi-ini kwandikithio ari ta mundu wa kubanga gucora na kurugamirira miako na njira ingi metagwo architect gutire niguo gutire kundu kungi ungikorwo tige kunyitana na ithuĩ guku kwa Inooro TV nigetha tukimenye makiria iguru ria architect wa mbere mutumia macio na mangĩ nĩmo tũkũharĩirie no mbere ya tũkĩanjĩrĩirie tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu marĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciko twambe tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũkũharĩirie marĩa tũkũharĩirie Inooro thaa ithatũ. Mabũrũri ma Kenya na Indonesia gwĩkanĩrĩra ngirimiti itiganĩte cia kwagĩrithia wonjoria. Earning an average of 1,000 shillings a day, the over 1.2 million riders are supporting up to 6 million Kenyans, while you're injecting about 365 billion Kenya shillings to our economy annually. Munini wa President Rigathi Gachagua kuriguria mutaratara wa boda yangu ofisi yangu kaunti-ini ya Nyandarua. Kiama kia madagitari kuga nĩ gĩkũrũrũka na nginya mbunge mweri tũrorete thirikari yaga kwandĩka arigitani makĩria. Na mũingĩ wa gĩcigo Kĩrĩnyaga kũria honge cia ũgitĩri makũria kombo-inĩ wa aici arĩa maraiya mahiũ mao mathaa ma ũtukũ. Na tugikwamukira mitambo-ini nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Njitagwo Mũriũki wa Mũcoki na tukianjĩrĩria mabũrũri ma Kenya na Indonesia nĩmekanĩrĩire ngirimiti itiganĩte cia kwagĩrithia wonjoria na ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ngirimiti ici ciguithanĩirio gatagatĩ ga President William Ruto na President Joko Widodo ũrĩa ũrĩ icera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngirimiti ici ciĩgĩrĩirwo kwagĩrithia ũthii wa na mbere mabũrũri-inĩ maya merĩ tũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Kuria anyitĩtwo ũgeni na njĩra ya kũrathũkĩrio mĩcinga 21. Mapresident aya erĩ marĩrĩria maũndũ kĩhĩri ma kũmatia ngwatanĩro na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. President Ruto anĩrĩire raia a bũrũri wa Indonesia no maingĩre gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ maratathi ma visa arĩ njĩra ya kuonania wendi wa Kenya wa kũrutithania wĩra na Indonesia gũtarĩ mĩhĩnga o yothe. On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free entry not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian passports. So our friends from Indonesia can now come to Kenya visa-free. Mĩario gatagatĩ ka President Ruto na President Joko Widodo ĩgĩte na maciaro ma gwĩkanĩrĩra ngirimiti honge-inĩ itiganĩte gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Imwe cia ngirimiti ihutanĩtie na ũnyitanĩri wa gũkũria teknoloji, gĩthomo kĩa mũthingi na kĩa ngathĩ ya igũrũ, hamwe na ũthondeki wa ndawa na njanjo cia kũrigĩrĩria na kũhũrana na mĩrimũ itiganĩte. Specifically, we have agreed with His Excellency the President that we should never find ourselves in the place where we did when the COVID pandemic hit, where we didn't have facilities to produce our own vaccines or pharmaceutical products. Oho mapresident aya erĩ nĩ maiguithanirie kwagĩrithia wonjoria, wenji wa mahiga ma goro na ũthundũri hamwe na ũtambia wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra. Geothermal, to be specific, transmission and distribution of the power that will be generated. There has been extensive engagements with the private sector on this subject, and it is my belief that this will
yield results very shortly. Hamwe na mangĩ mabũrũri maya merĩ nĩmekiranĩire thaĩri irũa rĩa kũgĩa na ũiguano wa mwanya wa wonjoria na makĩria Kenya kwenderia Indonesia indo makĩria kuona gũtirĩ na ũigananu wa indo iria iratwarwo Indonesia kuma Kenya na iria irauma Indonesia kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Indonesia irenderia Kenya indo cia mũigana wa mirioni $500 cia Amerika, rĩrĩ Kenya irenderia Indonesia indo cia mũigana wa thĩ wa mirioni $100 cia Amerika. We will be working on a preferential trade agreement between our two countries that will be concluded, as has been instructed by the President and I, in the next 90 days, so that we can provide an even clearer platform to enhance trade between our two countries. Oho President Joko Widodo nĩaranĩire itanya rĩa bũrũri wake rĩa gwaka kĩganda kĩa ũthondeki wa maguta ma kũruga gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya ĩkoretwo ĩkĩrehe maguta ma kũruga kuma Indonesia na gĩkĩro kĩnene. Hamwe na ũguo bũrũri wa Kenya wĩrĩgĩrĩirwo kwendagĩria bũrũri wa Indonesia mahiũ 100,000 o mwaka nĩguo kũhũnia thoko ya nyama bũrũri-inĩ ũcio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmambĩrĩirie kwamũkĩra mathomo ma ũmenyereri barabara-inĩ marĩa mekũmateithĩrĩria kũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa mũbango ũretwo Boda Yangu Ofisi Yangu, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩra rũhonge rũrũ amu rũnyitaga itemi rĩa gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa ũkũria wa bũrũri. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kĩgomano kĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyandarua University-inĩ ya Kemu Nairobi mokĩte nĩguo kũthoma njĩra cia kwĩgacĩrithia wĩra-inĩ wao. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa mũbango wa Boda Yangu Ofisi Yangu, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte rũhonge rũrũ rũnyitaga itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Boda is a critical subsector of the economy of this country. Earning an average of 1,000 shillings a day, the over 1.2 million riders are supporting up to 6 million Kenyans, while injecting about 365 billion Kenya shillings to our economy annually. Gachagua augĩte thirikari nĩ kũnyitana na rũhonge rwa atwarithia a nduthi gũkũ akĩbe gĩkundi gĩkĩ mũkana wa kwĩgiritania na maũndũ ma wĩkinaĩ, akiuga wa bata nĩ gũtĩĩa mawatho ma thirikari. Vijana wetu wa bodaboda, tafadhali, I have told the police that bodaboda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara, waheshimike na wasiangaishwe, wasisumbuliwe, lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Mubango wa Boda Yangu Ofisi Yangu urugamĩrĩirwo nĩ ofisi ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ũnyitanĩri-inĩ na University ya Kemu, kũrĩa atwarithia a nduthi mekũgunĩka na mathomo ma kwĩmenyerera barabara-inĩ, kwarĩria athii na njĩra ĩgwete, ũtheru, kũthingatia mawatho ma barabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tũkĩma train na in conjunction with Kemu ũhoro wa kwĩhumba wega, ũhoro wa insurance, ũhoro wa kũ-insure mĩrĩ yao na NHIF nĩgetha mangĩona mũtino no makorwo me covered, kũmahe refresher course kidogo, kũmonia harĩa magĩrĩire gũtwarĩra bodaboda. Rĩu ũrĩa tũrenda nĩ gũthomithia andũ a bodaboda mahote kũmenyerera mbeca ciao, matikanyite heo mbeca makanyua ciothe. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa manyitĩte mbaru mũbango ũyũ maugĩte nĩ ũkũreta bamwe atwarithia a nduthi amu muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ wakũra bamwe. No ũkorwo atĩ ihinda rĩrĩ gũtirĩ na siasa na nĩtũrenda kũmatrain nĩgetha makorwo o wĩra o wothe wĩna gĩtĩo o ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ikinya inene mũno na tũkĩra kuga ithuĩ ta atongoria Nyandarua no twende kũnyitĩrĩra makaunti mũno
program ino na yake na tumwe encourage muno athie na mbere nigetha makinyire na aria angi matigiro kuria mucii toigwa mena mitaratara miega ni marenda ginya guthoma computers kwoguo ona ithuĩ nĩtũkũrutithania wĩra nake nĩgetha ama-enroll computer lab iria tũgũkorwo tũgĩkĩra. So we are there to support the boda team, wamama, wanaume, watu wote. It is open for all. Ĩno nĩ fraternity ĩmwe kana timu ĩmwe ĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondu mũndũ akinya handũ agũra nduthi aingĩraga bara without any basic training, na nĩkĩo wonaga ciana ici citũ kaigua mũndũ nĩagũire nĩayunĩkire magũrũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Arĩa magunĩkĩte na mathomo maya maugĩte nĩ kĩguni kũrĩ o na rũciaro rũrĩa rũgoka amu nĩo mathĩrĩirwo kũreta mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi. Tũrathoma maũndũ ma ũtongoria tondũ arĩa marĩ gũkũ nĩ atongoria a county, a sub county, a ward na marima arĩa mangĩhotire gũkinya. Gĩthomo kĩrĩa ngũruta gũkũ nĩ ngũhota gũthiĩ gũthomithia acio aingĩ ndigire na kũrĩa na nĩgetha ona rĩrĩa ndĩhera ũtongoria-inĩ wa andũ a nduthi marĩ ona kĩrĩa marĩkenagĩra kuma harĩ niĩ. Maũndũ maingĩ itaroĩ na rĩu ngũmatwara kũrĩa macinani ngathomithia andũ atũtauma nao nĩguo ndĩmere rĩu kuma thaa ici wĩra ũrĩa tũrutaga ithuĩ nĩ thuma manager maguo. Na ndacoka kũrĩa ngatha nĩ ngũthiĩ kũmabundithia ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtaratara twarire mĩtaratara mĩega. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩranĩire kũthiĩ na mbere na kũreta mogarũrũku kũgacĩrithia ikero cia barabara bũrũri-inĩ nĩguo kũbũthia mĩgendere ya abũthĩri acio. Mathomo marĩa atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Nyandarua mamũkĩrĩte yunivasĩtĩ-inĩ ya Kemu. Yunivasĩtĩ ĩno yugĩte ibinda rĩtarĩ kũnene nĩ mekwanjia mathomo o ta maya kaunti-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Jetago Masi wadia wa Mũrĩithi. Thengio mũno Masi wadia nĩ riboti yo kĩama ndagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kĩo nĩkĩo rĩtie thirikari rĩrĩ mĩario iguano ĩrathiĩ na mbere mateta mao onamo marĩrĩrio makiuga thirikari ndĩhingĩtie marĩa yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambeini guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Oho maugĩte wona maga kuongererwo arigitani tarĩki 12 mweri ũkĩte nĩ magakorwo na mũrũrũngano wa gũtwara mendekithia mao mbunge ũndũ ũmwe na wabici cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Kũringana na kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ KMPDU thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũingĩra wabici nĩ ariganĩirwo marĩa yerĩire arigitani na rĩu marenda mĩario ya ũiguano ĩgĩtabanio maũndũ mao onamo marĩrĩrio. The issue of healthcare, the health agenda must be part of this discussion. We are also saying that the government promised in the manifesto of Kenya Kwanza to employ 20,000 healthcare workers. We have perused and scrutinized the budget, and we have not seen these actually put as part of the plan. Wasikiza sana wakiwa pale Eldoret, wametaja yale ambayo wameafikia. Na sikusikia hata mmoja akitaja yale ambaye yamekuwa matatizo ambayo yametukumba especially katika sekta yetu ya afya. Maugĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtingĩtiria kwa ihinda iraya kumana na ũnyihu wa arigitani makiuga arĩa mekuo mararutithio wĩra mũingĩ gũkĩra mũcara wao amwe arũaru nĩ aingĩ mathibitarĩ. We were supposed to employ 12,000 healthcare workers each year. That is not the unions asking. It is what the government had committed to WHO to do, so that by 2017 we would think about implementation of universal health coverage. By now, we have not even employed the 12,000 that we were supposed to be doing annually. Wona thirikari yaga kũmathĩkĩra maugĩte tarĩki 12 mweri ũkĩte wa kenda nĩ makaiga mĩrothĩ guothe bũrũri-inĩ marorete mbunge na wabici cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtwara mendekithia mao. We'll take the same to the Senate and to the Assembly the same day. And if they fail to give us a direction and a plan they have to fulfill that particular promise in the manifesto, we'll escalate that action. Gĩtugĩ gĩa gũkinyanĩria ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa maugĩte wateithĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza kũhota ngoro cia a Kenya na makimaingĩria wabici ũndũ ũrĩa marauga ũtigĩtwo nduma-inĩ. Despite the promises being kept, the health budget for health has been cut from 247 billion to 217 billion, despite the fact that you are now hell-bent on employing more. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Mbui.
solidarity forever. Kũgena kuo ikundi itari cia gĩthirikari nĩ ciũrĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kwenjera arĩmi a matũra ma Ndeia, Limuru na Lari thiranga cia kũgetha maĩ na oho maheo mbegũ iria ingĩtiria rĩera rĩa matũra maya. Ũhoro nĩ kumana na aikari ao kũng'etherwo nĩ ng'aragu thutha wa irio iria marahandĩte kũmĩra mĩgũnda kumana na kũgarũrũka kwa rĩera. Muingi uria uikaraga matũra-inĩ ma thĩ gĩcigo-inĩ kĩa Limuru ukoretwo uhatĩrĩrĩkĩte kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kwaga kĩbarũa na gũcũngĩrĩra ng'aragu. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte ikundi itarĩ cia gĩthirikari kũingĩrĩra na kumĩra kũmateithia na kũmahe irio cia ũteithio. Indo-inĩ ma mũtũrĩre igũrũ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩkũrĩre, tondũ okorwo nĩ andũ aingĩ nginya ona ibarũa ũmũthĩ ũgũtitũraga nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa waikarire. Rĩu ũgakora thĩinĩ wa Slum kwĩna andũ aingĩ mũno mena ng'aragu, marara nginya matarĩ na mbia, matarĩ na gĩa kũrĩa, tondũ mũndũ kamũcara karĩa arona ona nĩ kanini na rĩngĩ mũndũ ti mwandĩke, na kĩrĩa ona akarigwo nĩ kũrĩha nyũmba kana nĩ kũrĩa nĩ mũtue kũgũra, kwĩna thĩna mũingĩ bũrũri. Ikundi ici rĩu cirahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu gũteithia arĩmi a icigo iria cikũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu na kũmenjera thiranga cia gũtegaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura, na oho maheo mbegũ cia gũkũra na ihenya nĩguo macenjie ũrĩmi wao. Thirikari kũndũ kũingĩ no ĩtwenjere maĩ ĩtũrehere, okorwo no tuonio ũhoro wa kũgetha maĩ, ũndũ ũcio no ũtũteithie mũno na njĩra ĩmwe nene mũno, nĩguo ona hĩndĩ ĩrĩa kuoma arĩmi magakorwo still kwĩna kĩndũ kĩrauma mũgũnda. Ũũ ũkĩte thutha wa irio iria irahandĩtwo matũra-inĩ ma icigo cia Lari, Limuru na Ndeia kũma irĩ mũgũnda kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Tũrakĩhandĩte mbembe twĩna mwĩhoko nĩ gũgĩkũra, rĩu mbembe iracoka irakorwo nĩ mba irahĩa, rĩu tũikarĩte ũguo twetereire Ngai tũgeterera kure ningĩ tũhande rĩngĩ. Kĩrĩa ũheanaga gĩtingĩtũma ũthĩne na kĩrĩa ũtaheanaga gĩtingĩtũma ũtonge, koguo andũ mangĩnyitana wa mũtu ũmwe wa mĩtu ĩrĩ, andũ acio tũkahota kũmateithia kaira mahotete kũhota kũruta irio icio ciĩ mũgũnda kana mũndũ onete wĩra no hakorwo hehega. Amen. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũgena kuo thibitarĩ wa KU nĩ wamũkĩrĩte macini njerũ rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ iria igũteithĩrĩria harĩ gwĩka ithimi cia kansa, ironda cia nda gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Akĩamũkĩra macini ici mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ Olive Mugenda augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 60 nĩ gũteithĩrĩria kũnyihia marĩhi, kuona ũrĩ na kandi ya NHIF nĩ ũkũhota kwamũkĩra ũrigiti hatarĩ marĩhi oro mothe. Macini ĩno tũra-receive ũmũthĩ nĩ macini ya ĩroraga mĩrimũ ya nda. Macini ĩno ĩgeraga kanua ĩgathiĩ through the neck ĩgakinya nda nĩgetha ndagĩtarĩ akona mũrimũ ũrĩa wĩho, na nĩ macini ĩ mbere hanini, tondũ macini ĩno to kũrora mũrimũ no ĩrarora na ĩgatreat, na gũtreat kũu nĩkuo tũrenda ERCP na EUS, tondũ rĩu ndagĩtarĩ arona mũrimũ na akaũtreat. Na njuge macini ĩno no gũkũ ĩrĩ na ĩ goro mũno mũno, especially ĩno ya gũtreat andũ mararĩhio 800,000, no gũkũ nĩ tũrarehe thogora thĩ, tũrarĩhia 100,000 na nĩ kũrĩhwo nĩ NHIF. Indo cia makiri ma mbeca nĩ ihĩire thutha wa nyũmba 10 cia biacara kũhĩa mwena wa Nyambarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari. Kũringana na ahũri biacara arĩa biacara ciao ihĩrĩire mwaki-inĩ ũcio, marauga nĩ kũngĩtharirwo indo imwe no ngari ya mwaki yacererwo, na arĩa mekuga nĩ kũngĩtharirwo indo imwe no ngari ya mwaki yacererwo, na arĩa mekumĩrĩte kũhoria mahotwo nĩ mwaki ũcio. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyambarĩ Lari matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki gũcina nyũmba ciao cia biacara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ hakoretwo biacara ta 8 mwena wakwa, mũthuri ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Maiko Kĩnyanjui nake nĩ ekũmwĩra mwena wakwa biacara ke nĩ cigana ho, na hatirĩ kĩndũ kĩhonokire, o toguo mũrona mwaki
ucinite hatire kindu kihonokirio ndamagire nyumba ino ya thi marutagira wira na makomaga iguru riu hatha twathire matina gwa gukoma ona ciara iraria gwa cuwe. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka, no borithi ni manjiriirie uthuthuria kuria aria matungitwo ni mutino uyu marahoya guteithio niguo kuhota kwarahura biacara ciao. Ona no twende ithuĩ tũrĩ wana biacara na investors itura tariri kugie no horo ucio wa disaster fund ona ithuĩ tũgagĩteithĩrĩrio kindu gutire ona kidari kava ona ciringi ona thimuni sai jona ndiona ndio ate mũngĩndeithia niĩ mithia tondu riu ni ndiũ kana to harambi tũgĩka kana nĩ ate Ngai agĩgĩteithia ũkĩoneke kana hau kwa kindu one MCA witũ ndiũ kana hino agĩtũteithĩrĩrio atũngĩcokia tondu niĩ na ndiũ ũrĩa ngwĩka riu tabi ciana tũrorete gũcokia ciana thukuru ndiona kiona ciringi ona thimuni. MCA wa wodi ino Josephat Kinyanjui arauga nĩ gũbatie gũtungwo watho wa gũtigĩrĩra kũrĩ na ngari ya kũhoria mwaki hakuhĩ na kũgĩe kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩa matungwo nĩ mũtino na kuhia kwa cio korwo ngari ya mwaki ikaraga ta handu wa brandi kana Kimende ha sub county ngari ingihotira gukinya gusifa mwaki uguo ni turakaira ni turoria thirikari twacoka kuria bunge tugie na watho wa Disaster Management Act nigetha tuhote gukorwo na mbeca cia kota gukiria andu ta itwaya mamorira ni biacara ciao tondu ru mundu arararite o ena wira no acoka watuika wa kuhia. Aria mahireirwo matigitwo makiungania matigari ma indo iria ciumbikitwo ni muhu makĩbanga kwanjĩrĩria mũtũrĩre werũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyambari Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Tũkwamba twĩkĩre o hanini tu no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Tuge turaranĩria na Ida Munanu ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru hĩndĩ ya ũtongoria wa President wa kana Uhuru Kenyatta. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Wasiro. Dolo yani kuka mango basi. Isi ngombe kuma jerla dai romiri ile ateka ya Max Pro Plus. Chiraru tairi ya mo. Tetone weo. Aremiru marahuthira Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya na igaikara iri na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji.
hura mbica wina nyumba yaku ya 2 bedroom mugudaini waku kabati hakuhi na Thika na shilingi milioni 5 kundu kwina motungata mothe ma muingi mita 500 tu kuma Thika Super Highway hakuhi na County Supermarket. Kwa oro makiria hura 0717 500 100 kana 0717 244 site visit ne o muthenya. Boma Link Concepts, dream it, own it. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya kuipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Motu ajae maxi neda tekera na iriare ikema neda tekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimona ni sodi ya tumiare gete kayo kiara boss nyagena kama sara 36 liters wa udenya sigi 50 isho ngirie mwana mangana manana mweli umwe ne sigi ngiri 54 ukabega hiyo nyagena kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Itacokereria tugutware nginya kuria kaunti-ini ya Vihiga. Gikundi kia arimi na arugamiriri a wodi kuma kaunti ya Vihiga ni macerete thikimu-ini ya Rupingazi Weru kaunti-ini ya Embu guthoma uria mangigacirithia urimi wa gweitiriria mimera mai. Arimi macerete thikimu-ini ino ya Rupingazi Weru kumana na uhotani uria ukoretwo kwa kwagirithia miturire ya arimi aria mahibeirie urimi wa gweitiriria mimera mai matura-ini maria matumagira kana matamukagira mbura ya kuigana. Gicigo kia ubunge kia mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu ni kumwe gwa kuria gutamukagira mbura nyingi na ni kundu kumu kuria urimi uvataraga kio makiria. Aikari mohaga thabari cia kuraya niguo kunyotora mahiũ na gutaha mai ma mahuthiro micii-ini. No ururu uria uri migunda-ini ya thikimu ya Rupingazi Weru hamwe na ngumo ya uguni uria umanite na thikimu ino nicio iguciriria arimi na arugamiriri a wa wodi kuma kuraya na Embu o kaunti ya Vihiga. Arimi aya mari na muoroto wa guthoma uria mekurima na mone umithio kuma thikimu-ini yao ya Wemilabi Central Bunyore kaunti-ini ya Vihiga. Rupingazi Weru irangitwe imwe iria implemented wega muno in Kenya kuvitukira murandi wa Narok. Kugo ni gitumia other counties ira maroka kuonora tuthondekete murandi ucio. Tumekuja tuone vile hao wanatekeleza mradi so that sisi tukaenda kwetu Vihiga tuweze kutekeleza mradi yetu ya Wemilabi Central Bunyore Irrigation Project.
Mai maria mahuthikaga kurima thikimu-ini ya Rupingazi Weru mategetwo kilomita 17 kuma rũĩ-inĩ rwa Rupingazi kuria makiria ya family 500 igunikaga na mai ma kunywa hamwe na kurima mimera itiganite urimi uria ugarurite miturire yao. Koguo maumite korasa muno mai mau na riu arimi aria maratumira mai right nao ni arimi igana ria 37 na arimi acio ni mararima magembe, ni mararima nyanya, ni mararima sukuma, ni mararima nginya ndigo na koguo mai mamwe ni marabata gutethia andu muno. Arimi aria macerete kuma kaunti-ini ya Vihiga moigite ona kwao matiamukagira mbura nyingi o ta gicigo kia Umbunge kia mbere ya muhuro na gutire kungi magithoma githomo kia urimi mwega uria ukomahotithia kuona umithio na rua. Koguo arimi aku Vihiga maukite kuona uria nao mangikanda kutumira mai mao tondu mai na irrigation yao irambiriria ikinyite gatagati nigetha monekana kana manyita mai magavata kumatumira atia kana magatumira ugo marona koko Embu magitumika. Sisi tunapanda vitu mingi lakini tunataka tufanye ile variety ili tuweze kuweka pesa kwa mifuko ya wakulima wetu. Ndiposa tumekuja hapa ili tuweze kusoma vile mmemanage hiyo scheme yenu na sisi tupeleke hizo ideas kwa wale wakulima wetu. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yanafanyika sehemu hii ya Embu pia yanaweza kutekelezwa hizo sehemu zetu za Vihiga. Maugita ni mekuhibiria urimi wa gutukania mimera itiganite ta uria kurarimwo thikimu-ini ya Rupingazi Weru makiria mboga cia kinduire iria iretiria ugaruruku wa riera. So tungependa wakati ule kuna kiangaza wakulima wetu waweze kupanda hizo vegetables ili waweze kusupply wakiweza kupata pesa kutoka kwa hiyo ukulima. Tuko na managu, tuko na kunde, tuko na mito, tuko na murere, saga, kanzira, sebebe. Hizo ndio local vegetables ambazo tunataka kukuza. Thikimu ya Rupingazi Weru yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2020. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa kwa nĩ Mwangi wa Maina. Twashokereria na tafarira ya Itugi gacumbire ka wira wa Aida Njeri Munano kare gutungata ta mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa nyumba na ukuria wa matura hindi ya utongoria wa president wa kana Uhuru Kenyatta. No Aida uria uthomeire wira wa gubanga gucorana gwa kamiako aratutariria ikoretwo iri thabari ya wirutaniria na gutwikania kundu gutana turwo njira ni mutumia ugi na agetira gutwika kionereria kiega kuri airetu angi thutha ucio. Tafarira-ini ya Itugi ruru ni rugano rwa Aida Njeri Munano. Aida Njeri Munano ari gatagati-ini ka mubango wa kwambĩrĩria tafarira ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ uria wekĩrĩirwo muno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari. Hĩndĩ ĩyo akĩruta wĩra ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba na ũkũria wa matũũra. Nĩ Gĩturwa arauga atũire endaga kũrũgamĩrĩra tondu ikĩro-inĩ iria ciothe ahĩtũkĩire kuma arĩkia cukuru nĩ ciatũmĩte ethukie na igwa rĩ mũiganu gũtungatĩra bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩu. Ndariona ritho riu ni wega gutuika PS na kwanja riu tondu riu no ori orabatira ni ukuruta wira na PSs ukona uria mararuta no geciragia ingikinya haha ri ona ni no njike atia hihi ona no hutie haha ni nderirĩirie kahinda gutuika na ndagituika ngikena ngimenya nani uria nduire njugaga no njike ndakinya hau ri riu ni kahinda gakwa ga gwika atia gagwika uguo. Kuma oreri-ini wake o nginyagia githomo-ini maundu maria mathiũrũrũkĩirie Aida Njeri Munano mamuonagĩrĩria gacĩra ga kwĩyonera maundu na njĩra ĩrĩ na ũtiganu na mũtugo ũrĩa ũngĩonererio mwana wa mũirĩtu hĩndĩ ya tene. Niĩ njiaranĩirwo na anake erĩ, mbere yakwa he mwanake, thutha wakwa he mwanake na niĩ ndĩ hau gatagatĩ. So somehow ndirĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ ndĩ kairĩtu kana kĩ ũhoro ũcio ndwanyingĩrĩte mũno ya. Second year na third year ndari mũirĩtu kĩrathi. Okinya anake arĩa twarĩ nao nĩ mariganagĩrwo ndĩ mũirĩtu makĩonania tũirĩtu ũguo ũka Aida ona nĩ makũnjĩta thiĩ ngone tũirĩtu. I mean
Mwaka-inĩ wa 1981 nĩguo ahumbirwo thũmbĩ ya kũbanga gũcora na gwaka mĩako kuma University ya Nairobi, na arĩ na mũnyaka tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ũritũ wa kuona mawĩra, na akĩambĩrĩria kũruta wĩra rũhonge-inĩ rwa waki. Ngĩtuĩka provincial works officer, yani rĩu nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire public works rĩu thĩinĩ wa province. Koguo rĩu ongorwo rĩu andũ arĩa mũratwarithania nao nĩ a provincial commissioners, provincial what, koguo ĩyo rĩu nĩyo level ĩrĩa ndandilaga nayo. Na rĩu kũu ũguo rĩ, kũu ũguo gũtiakoretwo kũgĩte mũtumia ũngĩ ũrũgamĩrĩire public works province, ona province ĩrĩkũ, gũtirĩ province ĩngĩ yarĩ na mũtumia. Wĩra wake wathire na mbere na gũtambũrwo, akĩambatagĩra ngathĩ na gũtongoria honge itiganĩte ta kũrũgamĩrĩra acori othe a nyũmba na mĩako bũrũri-inĩ, na oho akĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra na kũnyitithania honge ciothe cia mĩako kana work secretary. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũrĩgĩstwo mũtumia wetagwo atĩa akĩhumo gũkũ Kenya, kũrĩgĩstwo kama ta chief architect. Nuona ogo nĩ niĩ wa mbere rĩ kũrĩgĩstwo ta registered architect rĩ, ũguo nĩ kuga rĩu o tũgĩthiĩ na mbere nĩ niĩ ndĩkoragwo o ndathiĩ chief architect, nĩ niĩ chief architect wa mbere mũtumia, ndathiĩ work secretary nĩ niĩ wa mbere gũtuĩka ũguo, ogo nĩ provincial works officer nĩ niĩ wa mbere. Niĩ nĩ ndoĩ harĩa ndathiĩ nĩ njagĩrĩirwo kwĩrutĩra kinya mũico, ogo nĩ ũrĩa ndĩreka ngeka hinyĩtie. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa etiagĩra rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ nĩ kwambĩrĩria rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra aki, ũndũ ũmwe na ceceni cia mĩhaka-inĩ cia gũteithĩrĩria andũ gũthiĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie na ũhũthũ. Tũkĩambĩrĩria mabarracks mangĩ, ta ũndũ ũmwe ndĩnyitagĩrĩra nĩ atĩ Thika barracks nĩ niĩ ndacorire master plan ya mbere. Koguo Thika barracks ũrĩa ĩhuana agĩkorwo ndĩikarĩte wega, hihi no ngĩũke njĩke ĩtagwo engineers, 12 engineers battalion, nĩ ithuĩ twekire master plan. Koguo nĩ kuona ona thirikari-inĩ nĩ ndehokeirwo maũndũ manene kũigana, atĩ rĩu mũtumia nĩ ũranyitĩra maũndũ ma mĩako bũrũri-inĩ. Nĩ arakenera mĩbango ya thirikari ya gũthiĩ na mbere na mĩbango ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, rĩciria rĩrĩa augĩte nĩ rĩathugundĩtwo wega na rĩngĩkinyanĩra nĩ rĩkũguna aingĩ ta nyũmba cia kĩbĩra iria ciakirwo hĩndĩ ya ũtungata wake. No rĩu ithuĩ mũno nĩ policies twathondekaga na kuonania atĩ ũhoro ũyũ nĩ atĩa ũngĩkĩrithio mĩthingi mĩega, nĩgetha wona watuĩka rĩu nĩ ũkumĩra rĩ ũgĩkorwo wĩna mĩbango. Ona itarĩ thirikari-inĩ rĩu rĩ, no njuge nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũnyitĩra thirikari wĩkĩke. Okay, of course gũtirĩ ũndũ maũndũ mathiaga magĩtuĩkaga mega na magĩtuĩkaga mega, koguo of course kũrĩ o maũndũ marĩa mangĩthiĩ makĩongagĩrĩrwo nĩgetha mũbango ũcio ũgacĩre piũ piũ. Ona affordable housing kĩbĩra nĩ twekire twĩka handũ hakoragwo ĩtagwo twĩtaga kĩbĩra zone A, handũ haikaraga andũ ta igana ũguo rĩ, tũgathiĩ tũgekĩra andũ ta 800, na hĩndĩ ĩyo tũkamahe commercial facilities, tũkamahe kinya market, tũkamahe community facilities. Ona gũtuĩka ndonaga ũndũ mũgeni gũkorwo agĩthoma kothi itarĩ na airĩtu aingĩ, acokia maitho na thutha arauga nĩonaga nĩ kwarĩ na ithenya inene na nĩkĩo rĩu ahũthagĩra ũgĩ wake kũmĩrĩria na gũtara airĩtu. Deliberately nĩ thiaga na ngarĩria ciana na ngamera ngoragwo ndĩko citarĩ airĩtu aingĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria wĩke, na ngakĩmaiguithia ĩtĩkĩrai gwĩka mathabu, na mathabu gũtirĩ mũndũ ũtangĩka, ĩtĩkĩrai gwĩka physics, ĩtĩkĩrai gwĩka chemistry na kĩ, nĩgetha ona inyuĩ mũke mũrute mawĩra mau ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ we nĩ mũrutani wa mathomo ma kũbanga, gũcora na waki wa mĩako University-inĩ ya Kenyatta, na ona gũkũ arauga no acemanagia na airĩtu atoĩ nĩ mahutanĩtie handũ mũtũrĩre-inĩ na agakorwo arĩ mũhiano mwega kũrĩ o. Akĩnjĩra, Miss, nĩ ũraririkana nĩ wokĩte Pangani as a chief guest? Rĩu DPS nĩ ndathire Pangani as a chief guest. Ngĩmwĩra na mũkĩhetha njega mũno ndũire njigĩte gwakwa. Akĩnjĩra, nĩũĩ nĩwe watũmire twĩke architecture. Na akĩnjĩra mena Jamila nao atatũ mekĩrathi kĩu mekire architecture nĩ ũndũ wakwa.
ati mathie mona riu ndamariria na maigua uria nginanirio PS uria nginanirio architect KK makiuga iyo mutumia ucio ekire. Koguo it's not so much gwika maundu very deliberately, no o uria tu hihi ndeithĩtio nĩ mwathani hihi uria ndekuaga. Maundu maria athomete thabarĩ-inĩ yake na maria etĩkĩtie nĩmo matũmĩte agĩe na ũhotani ngathĩ-inĩ iria ciothe anagerera, nĩmo ũtarani wake kũrĩ mũirĩtu o wothe wĩna iroto cia gũkinya ngathĩ cia igũrũ. Ũrĩa wothe ũreka ũgekaga na kwĩrutĩra na wĩna wendo na wĩna itĩo na nĩũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Harĩa ũrĩ wambĩrĩrie harĩa ũrĩ, ndũgeciragia atĩ rĩrĩa ngatuĩka hau ũrĩrĩ tamba ũthondeke kumya wĩithĩrie hato ũgĩgakinya hau nĩ ngathĩ no harĩa ũrĩrĩ hinya biũ no ũkoragwo hingo na kĩoneki, na nĩ wega kũiganĩra nĩgetha urute wike ũrĩa ũreka ũiganĩire, no ngenya ũkaiganĩra wĩna ritho rĩngĩ ya kuona nĩha ũrorete na nĩgetha ũrore handũ nĩgetha hau ũrorete rĩ nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũkinye hau ũguo. Na no ndĩmwĩre twarana na andũ arĩa marĩ na hau ũrenda gũthiĩ. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩkũngũĩra Aida Njeri Mũnano, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tũgĩcokereria athaki a muthako wa taekwondo Murang'a kũria thirikari mahũre njeki nĩguo mahote gũtheremia muthako ũcio. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa ni mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Wajari we mwega wagwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project ije niguo mena project ijeru eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ng'undu thaka ategũkũ ni na bei
Tumaine Vasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka. Jetagwo Paul Waiganja goku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatere broti yaku. Kwahoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM Rico Homes, a touch of fulfillment. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Na uzuri wa hizi sponsorship ni kwamba ukisamaliza unapatiwa kazi UK, Canada, Dubai. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne dagika 25 tu kuma Malindi town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigiceirio ni iganda cia Shumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tuchere office neito Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana tuhorere thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nindimwendete. Nindimwendete. Nema uri andu mekenuhanuho kia mbeca miito ni ri kenuhanuho kia mbia ukuwete niguo wonaga nginya mundu ni ahoragwo kamako no endo ngiona matimenyaga karani ni ndakwira ni ndona mahira urona maundu maku ndari guku ti mahira Twacokereria tugutwara iharo-ini guku na kuoria umenye uria maundu maikaire. Anyiti itemi na athaki a taekwondo kaunti-ini ya Murang'a mahoete thirikari na andu a wendi mwega kumabacirira niguo mahote gutherema muthako-ini uyu. Maikitie ihoya riri hindi ya mathako ma taekwondo kuma kaunti itiganite maria mahariririo tauni-ini ya Murang'a. Muthako wa taekwondo rimwe wonekaga tari muthako wa bara no indi athaki na makoti ao ni mareganite na ndeto ino makiuga ni muthako uteithagiriria mundu kwaramia muonere wake wa maundu. Thina tondu muthako ni mwega muno ona tena ni ndona hena ibwana ndambeirie ire nini na riu ithaa riri ibwa iranjita kuria kwa jesi cionete mawira uguo muthako utombara nginya wira na ningi no ndirabundithia mwe guku na magatuika arimu a guthondithia muthako uyu na magakorwo ningi ona ni marona kanyamu. The best thing nasema taekwondo is the best. Nasemanga hivyo juu taekwondo inasaidia mambo mingi sana kwa life. Inafanya mtu akuwe patient in life na inafanya mtu afanye vitu in a responsible way. Juu taekwondo is all about discipline. Lakini riu maundu maria turi haha tondu ni ndirona ofisi yakwa niyo cokaga mihuko maita maingi. Ningwendaga kuria governor witu ria twendete gerie gutu support nigetha anake aya itu amuranga mahote guthie na mbere. Na ladies twinao airetu ni twinao na mario ho thiini ni tutwikite ya kumabundithia niko at least makamenya ukorwo na self defense ria ya kwi defend na
kumatwara mithako na nja nogo ugo tuke mafundithagia tukamakinya handu mangihota riu kwambiria gufundithia irathi ciao makahota kwiyandika. Kugena ko kiama kia muthako wa ngundi guku bururi ni kiruguritie muthako uyu macukuru-ini ma secondary na muoroto wa kugetha taranda cia ngundi iria iri cukuru-ini ici. Kiama giki kiugite gikwambiriria kuruguria muthako uyu icigini cia Nyanza na ithwiro ria bururi na gicoke gitambie miri ya muthako uyu kaunti-ini ingi. Athaki a cukuru mekugayanio maita meri kuri na a gikiro kia junior youth. Junior youth ni aria megukura na miaka 15 na 16 nao a youth aria mena miaka 17 na 18. Beteka ici iretafanagio maita matatu o mwaka wana cukuru cia hingo. Kogena kwa Modern FC ni wahotani a beteka cia mathako kuria mangethanire na timu ya Wolves FC. Beteka ici ihanikite kiharo-ini kia Kieleni Stadium gicigone kia Obuge kia Matungulu thiini wa kaunti ya Machakos kuria beteka ici ireketie bao kana ithirete na bao 2-2. Finals ikirekirira munini wa governor hamwe na mubuge wa Matungulu marekinyetie gutuga ahotani kuria timu ya mbere inukite na shiringi 50,000 na guo cia mathako hamwe na mibira. Ya keri itugitwo shiringi 40,000 na timu ya gatatu igatugwo na shiringi 30,000. Timu ya Crystal Palace iranyita ugeni timu ya Arsenal gushani-ini ya English Premier League wona ciahanda thainya. Palace na Arsenal marathaka gushani ya kiri ya kimera giki o timu ikimatha uhotani wa keri kiurumanirio. Arsenal yahotire timu ya Nottingham Forest gushani-ini ya mbere nayo Crystal Palace ikihota Sheffield United. Timu ya Brighton ni atogoretie ligi na wigi wa bao 6. Kogena kwa timu ya mufira wa maguru ya Kaitheri FC ne hotete timu ya Kiaderi FC bao 2-0 ligi-ini ya Kirinyaga Central irathakirwo kiharo-ini gia Kiruguya. Kuringana na athaki a Kaitheri mayukiti hotani ukurumirira gwikaga mehariria mahinda kwa mahinda. Athaki a timu ya Kiaderi FC marauga ati kuhurwo kwa bao ici niguo gutuma mongerere kio mathako-ini makiria hindi ya mehariria. Ona korwo game yuma ndito ntwajika kamua na mubira wote urenda mazoezi. Kama uko na mazoezi game itarudi kubali. Theri thaisi tuna game ithatu tuna point 9 na tucindite game ciothe nayo niyo kiria emu itu. Game yuma njega although ni twacindo no ni tukuthi guturaini ketha game ici itigarite tutigacindo. Toka mucokeri gatha cia mwanya ni kunyitanithio hau niho tukurikia mohoro maitu ma inoro thaa 3 muthenya uyu wa Jumatatu ari hamwe na Ituge. Na gatho cia mwanya kuri aria othe makoro magitwirorera na hamwe na aria makoro magitwirorera muthenya wa umuthi kuri na mundu retwo Daniel Waweru aratwirorera kuma mwena wa Mwea. Kezia Njoroge ari Naikuru, Lewis Githiaka ona kenera twirorera kuma mwena wa Kitengela. Aya areme hari mundu gwitwo Kate Angel ndirona mundu gwitwo Jabi wa Nguge mundu gwitwo Dennis wa Rimui na mwiritu gwitwo Regina Mwaura arauga mamu wao na baba wao ithe wa Gitau mari kule mwana wa Kasarani matuma metambo-ini ya Inoro TV mari hamwe na brother yake witagwo Gitau na cousin witagwo Lois. Na andu angi aria maratwirorera ni mundu retwo Kaharo kuma mwena wa Girigiri undu mwena Mobi kuma Kiambu, Mina kuma kaunti ya Mombasa na Wajiko kuma mwena wa Mwiki. Ni nyingi muno makiria Evaheni mundu wetwo Juliet
Pastor Gadi Boniface Mwangi gatagati gaciange othe onawe hari uri ugeithikana tugucokagiria ngatho na gutucagura na kunyitania na ithuĩ tucemanie rũciũ thĩinĩ wa taũkĩrwo gĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tũmahamwe na Stacy Wairimu harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciako na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia gĩa na ũtukũ mwega. Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umothe na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa magutonya thiini wa thoko tungeturia biacara irathii na mbere cikigariuraga ngwiraga ndi mwonjire na mbe mweng'ang'a wa Njoroge no ndiratuikania matũra-inĩ matiganĩte gutigirira ati ndakorwo ngikurehera ageni ni onjoria undu umwe na athunduri a ikiro itiganite mbere ya ngwirite umuthi nguceretie ku na hitoko tukirora ke muthenya wa umuthi nyame ngetie kana ngetie SMS ciganona kuria kwa SMS yakwa ya 22488 na hale ha Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge na ya Inoro TV jabe gwitoke KK wa Kirigitie kuria mwena wa Kirigiti county ya Kiambu. Thank you brother. Jabe gitagwo Wanjara ni my cousin onayo geithike muno my brother na wa muthia ni mundu gwitwo Daniel Kamau acia marugamirire aria aigi mokete kwitukira njira cia kwitiganite cia ukinyaniria wanaigua uthiete handu kaigua cioco wanyua mwira umuthi mukunyua gacoro karugitwo na indo cia kimerera indo ta thavai terere gatagati-ini kaindo ingitiganite umuthi nguceretie kaunti-ini ya Meru gacamane na njamba kana ndagitari witagwo Faulu athondekaga mitu indo itiganite thavai terere gatagati-ini kindo cia muthemba ta ucio. Karibu sana bwana Faulu thiini wa session ya Inoro TV riu itamburukie wega andu magikumenye na ugiteme hudako ndatema ati ukiri ndagitari nawe uthondekaga indo kana mutu na indo cia kimerera. Ari marĩtwa njĩtagwo Dr. Paul Kiambi, a nutritionist, muthondeki wa irio citũ cia kimerera iria tukoretwo twinacio miaka mingi. Koguo ucio nĩguo wĩra ndutaga guthondeka indo icio nigetha muhuthira wacio ri ukorwo wi muhuthu. Indo ta ici ni marutu macio ni mathangu ma nduma, thabai, mianga, cassava, marenge na mona mbegu ciayo. Indo ciothe citu ira tuhuthagira cia kimera na gikwa. Indo icio ciothe nituhotaga guciumia na tugacithea nigetha ihote kuhuthirika indo iria batarania kuhuthirika. Ndagitari no nyende kuigua karugano kuria undu uyu wambiriirie nginya haria ukinyete muthenya wa umuthi ati handu ha mundu atherukie thabai, handu ha mundu atherukie nduma kana kiria kingi ukiona ni wega cigakoragwo cie mutu tucinywe ta curu kana tucirie ta ngima. Idea ya gukiria atia na uria ukite mikuritie nginya haria mukinyete umuthi. Project ya twamianjirie mwaka wa 2006 na gitumia kuanjiria ni ati nitunia kuna mirimu mingi tumitaga lifestyle diseases iria takoretwo iriho maida macio mangi mari hau na tukiona kwina thina mugondo no uthie tukwire uthira indo icio ndagweta tondu kurindo irendekana thiini wa mwiri waku na ukuri guthie gucietha na gucirehe na gucihuthira ri niro ya kaida kanena nigo ya garama nene. Uno twahotire gwiciria twika research ni indo iriko icio cigota guteithia system ya mwiri yote kuruta wira wega ura Ngai amyumbire gethe korwo ikiruta wira. Na riu niho rutokire na idea ino ya gwatiriri indo icio tora tukuraga tukiga indo iria ingi thiini wa covered tugacihuthira indo iria irendekana ta mucere uguo kana indo icio kana mutu. Indo icio no tuta gucithondeka uguo na cio tugusafu thiini wa mwaka umwe mundu agicihuthagira cie thiini wa andu ara ahotete guciga na no thigura uvatairie. So na niho twakinyire tukiona ni wega tukorwo twina ngiona ni wega gukora that idea ya gota gucithondeka na guci package nigetha ndo mahote gukora magicihuthira tondu no daktari gikwira ndui na enough vitamins, ndui na enough vitamin A nondu wa maitho kana iron nondu wa thakame
indo icio cirenda indo icio citũ cia kĩndũire. So na gũthia gũcietha thoko o mũthenya rĩ nĩ korwo ngarama nene. Rĩu tukona nĩ gava gwĩka variation ithu twĩtagwo ikobo the funds nigetha ukorwo kucihũthĩra indo ũrachenda gũcihũthĩra. Yes, arafu nĩo twakinyire andũ hau tugipartner na Equity Bank that was the year 2018 makihota gũtũteithĩrĩria maũndũ ni maingĩ ta makondo tukorwo twina arimi ta 5,000 na andũ aya arimi tumayaga contract ya gũtũrĩmĩra indo ici na rĩmwe nĩ marimaga igakĩra gĩkĩro kĩa ũrĩa tũkũbangĩte kune tu Equity Bank magatuhe mbeca tũkahota kũrĩha arimi na ũndũ ũngĩ naguo nĩ tũthagia tũkahe order cirĩ igũrũ mũno nĩ supermarkets tondũ indo icio nĩ gũciona mũno thĩinĩ wa supermarkets nyingĩ na rĩu tũkaga na LPO tukamanengera magatoya at least mbeca advance ya kuhota kugura packaging materials icio na gũtwara nginya mũtu ũcio arĩa ũrabatarania. Rĩu tuka mekũgũrũ tukorwo nĩ marateithia mũndũ nao macoka magatinia kũigana na mbeca iria ingĩ thĩinĩ wa account. Kwitukira namba ya kwa SMS haha andũ maranjũria ngũrie metu mũkoragwo na mĩthemba igana ta nĩgetha mũndũ akimenya kũringana na thĩna wake anjĩkinywo mũtu wa mũthemba ũrĩkũ. Ithuĩ ta Ikobo the Funds tuna mĩtu mĩthemba ta 14 no ĩrĩa main nĩ mĩtu ya ũcũrũ ĩthondeketwo na indo ici ciothe nĩ mĩtu ya chapati ya chavashi na idigitaga food supplements. Food supplement nĩ gũkorwo nĩ marũtũ rĩ magapako me marũtũ gako nĩ thabai gapa ikarutwo thabai nyene ko indo icio nĩ twataga gũcipaki o kĩndũ gako nĩ mũringa tukwata na mũringa nacho nigetha uhote ukorwo multi purpose kana ni kĩndũ ũrahota kũhũthĩra arĩ maũndũ maingĩ arĩ irio arĩ maĩ arĩ ũcũrũ we ukahũthĩra andũ araigua nĩ ũhobati wĩka atĩa kũhũthĩra. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno ndĩrenda ũndarĩrie haha ndagĩtarĩ tondũ andũ no marigwo mũno ũrĩa mũthia wa ũhoro thabai ũrĩtuĩka mũtu ũrĩa terere mũthia wa ũhoro ũrĩtuĩka mũtu. Ndĩrenda tũtwarithie kamũtaratara-inĩ kau kuma harĩa mũgũnda ũrĩa mũndũ mwagetha terere mwagetha thabai na kĩrĩa kĩngĩ ũrĩa mũkaga mũgathĩa mũthĩa na gĩthĩi gĩa kawaida kana hathiaga atĩa na njĩra hũthũ mũtaratara ũkoragwo hana atĩa. Twarĩkia nĩ twaruta indo icio arĩa arĩmi nĩ tũkoragwo nacio ũndũ wa mbere nĩ gũthima igacoka igathambio na ciarĩkia nĩ ciathambio tũkoragwo twĩna machine twa slicing machine ya gũcitinagia size o imwe na ĩrĩa ĩbatairie na twarĩkia nĩ twacitinagio ũguo rĩ tugacirehe harĩ thĩinĩ wa dry no mũrona haha na tugaciũmithia na ciarĩkia rĩu nĩ cioma rĩ na tugacoka tugathima moisture content ĩrĩa inacio ciarĩkia nĩ cioma tugacioya tugacitwara gĩthĩi-inĩ na kwĩna specific gĩthĩi kĩrĩa kĩhotaga gũthĩa tondũ gĩthĩi mũno gĩa thitima no gĩte mũtu mũingĩ mũno kana powder no ndũ nĩ korwo ĩrĩ hũthũ to an extent ingĩkorwo speed ya gĩthĩi-inĩ ũkorwo ĩnene no imĩhũre gũtuĩke ĩrĩa nyingĩ nĩ ĩrĩa gũthiĩ na rũhuho. Tunenda kamacini machine ya gũkorwo igĩthiĩ kahora ina running igĩthiĩ kahora nigetha ihote kuruta at least some percentage of kĩndũ ũkũhotaga gũthĩa. So kuma hau nĩ go package na gũtwara thoko. Iyo ndio process ya tukorwo tukihũthĩra. Of course ndagĩtarĩ nĩ ũkĩũĩ wega mũno bata wa ũndũ wothe nĩ gwĩthondeka mbeca na mbeca ciuma thĩinĩ wa thoko. No nyende ũnjĩre kana mũtu wanyu nĩ ũkiumĩte gũkũ Meru na mũkaũtambia hihi thĩinĩ wa matũra matiganĩte kana hihi ũrakĩnyuo o gũkũ kaunti-inĩ ya Meru. Ũngĩthiĩ supermarket nyingĩ thĩinĩ wa Laikipia nĩ gũkora mũtu ũcio Meru County nĩ gũkora Isiolo County na Tharaka Nithi County surrounding iria twĩ nacio thĩinĩ wa Meru County na kuma hau rĩu Nairobi nĩ tũgũtũma mũtu ũcio mũingĩ mũno Nairobi na some other parts of the country on export nĩ twĩkaga nginya gũ export mũtu nĩ tũ exportaga especially in Hungary arĩa makorwo makĩenda mũtu mũingĩ mũno wa mũtu wa marigũ. Thĩ nĩyacenjirie mũno na rĩu njiguaga Karũga nĩ my cameraman ũcio mũrũgamĩte nake hau njiguaga akĩnja rĩu thĩ nĩyahanire ngĩcagi njiguaga ahũrĩra thimũ akanjĩra hihinye he nyamũ ingĩ twendagĩria na gũkũ matũra-inĩ. Ndiĩ kana inyuĩ nĩ mũhĩmbĩrĩtie tekinoronjĩ
Teo Karuga akoragwo akĩnjĩra ũhoro wayo rĩu nĩ cenjetie nĩ gĩcagi ũhoro wĩgiĩ kũhũthia mũharanĩrie wa kĩmbeca. Maũndũ macio nĩ mahũthire thikũ ici tondũ Equity nĩ tũhũthĩirie maũndũ tondũ in fact ona mbeca cia ciuma mũrĩmo cioka thĩinĩ wa akaunti itũ ũngĩenda gũtũmĩra thĩinĩ wa akaunti ya mũndũ ũcio rĩ ũhũthagĩra *247# rĩu wahũthĩra ĩyo nĩ kuoyaga ĩkũragia ũrenda gũtwara mbeca icio kũ ũkamĩhe and then ũrũcio nĩ watũhũthĩire mũno na biacara ĩkĩhũtha tondũ wa kũrĩhana. Right, na tondũ mathaa makwa nĩ marathira he madamu wĩtagwo Wanja nĩ ũcio mwĩnake hau mũriganĩtie hau Wanja aranjĩra ngũrie andũ ethĩ rika rĩrĩ inini na kwĩna arĩa maikangĩtie tũmatukũ rĩu harĩa nĩ njĩkĩre hihi andũ aikĩro icio cierĩ ũkĩmaringithania nĩ twĩtĩkĩrĩte tondũ andũ ethĩ aingĩ mendete rĩngĩ kũrĩa chipo indo ici cia ihenya nĩ metĩkĩrĩte atĩ no marĩe mũtu ũthondeketwo na terere na thabai kana manyue cũrũ ũthondeketwo na terere kana na thabai kana hihi matirĩ maraiyũkia ũhoro ũcio. Ketuwe nĩ metĩkĩrĩte no ti kwenda kwa ũgwĩtĩkĩra nĩ kũringana na mathĩna marĩa matũnganĩte namo na makona solution yao rĩ thĩinĩ wa indo ici koguo tondũ ta ciana rĩ ũngĩthiĩ warie na mwana mũri irio ciaku iria njega nĩ gwakwĩraga kama sio chipo dad ni chapo mam. So aho arĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu nĩkĩo ũkorwo kuna mũtu wa chabati igatukania na indo icio nĩgetha ũhote gũthondekera mwana okorwo nĩ cabaci arakorwo akĩbatarania nayo no ikoino indo icio cia kĩndũire na mwana ndakũmenya ni ciararĩa no at the end of the day no ũkorwo square at least 80% ya kĩragi ya gũteithia system ya mwana ũcio ikorwo ĩkĩruta wĩra wega. So andũ nĩ macokete kuona ũteithio wa indo ici. Good, thank you mũno ndagĩtarĩ Paul nĩ watũbundithia wega na kaũndũ ka mwanya karĩa ingĩenda indo itũ makorwo makĩmenya na magĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩgetha athiĩ kũruta wĩra no nginya mwĩrĩ ũkorwo wĩ mwega koguo nĩ nginya andũ metĩkĩre kũrĩa irio njega nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha makorwo makĩhota gũthũkũma na gwĩciria ũndũ mekwandandũra biacara ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana ndagĩtarĩ Paul nĩ twakena mũno nĩ ngatho mũno mwĩrori ngwĩciana wakĩiguĩra ũrĩa twagĩthoma ũmũthĩ tũgũthomaga biacara ya gũthondeka mũtu wa kĩmerera na nĩ wakĩigua ndagĩtarĩ ũrĩa mambĩrĩirie ũrĩa mokĩte makũrĩte nginya harĩa makinyĩte ũmũthĩ na muoroto wao nĩ gũgũteithia we nĩgetha ũkorwo na mwĩrĩ wĩna hinya atĩ wathiĩ kũrĩma wathiĩ kũgũra biacara okorwo nĩ ya sales kana kũrĩa guothe ũkoragwo ũgĩthiaga gwa mũthenya wakorwo atĩ wĩna mwĩrĩ wĩna afya njega ya gũkorwo ũgĩthũkũma itanathiĩ bureki. Hihi nĩ ũĩ atĩ thĩ yothe handũ ya rũma bũrũri wa China ũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 7% kĩa mũgũnda ũrĩa wothe ũrĩmagwo irio itiganĩte thĩinĩ wa thĩ na ningĩ nĩ mahotaga kũhũthĩra mĩgũnda ĩyo kũrĩma irio cia kũhũnia gĩcunjĩ kĩa 22% kĩa andũ othe thĩinĩ wa thĩ. Tũkoragwo tondũ makĩria ma kĩndũ bilioni 8.1 ndĩroĩ rĩu nĩ wamenya ũmũthĩ na ti maĩ ngũnyuanga nĩ gacũrũ nĩ ndĩracoka. Nĩ ũguo nĩ warĩkia nĩma hatirĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũrarĩrĩria maũndũ maya no niĩ ndiagĩrĩirwo kũmarĩrĩria ti wega ũguo mami. Haya Good, karibu sana. Nĩ twacokora rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ ici ndona mwandĩka cikonainie na wĩra ũcio wa mũthuri ũcio tũkiuma nake thĩinĩ wa part 1 ya programu itũ hwaĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ng'etie SMS cigana ũna haha mũndũ gwĩtwo wa Stacy, asante sana ũgeithĩke mũno. Mũthuri wĩtagwo Sami wa Kĩambo, ũyũ nĩ mũini, nĩ ngatho mũno my brother, na ngũrĩkĩrĩria na mũthuri wĩtagwo wa Mĩrĩ roho safi, asante sana. Nĩ tuonete anake aitũ magĩthiĩ macukuru ma kothi cia moko magathoma makarĩkia na angĩ ũkaigua makĩnegena gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Simon Nyaga wa Mwangi, nĩ mũrutani wa kothi cia moko, atwĩre thirikari irokĩra ha, mũrutwo arokĩra ha,
igatukorwo tugitigirira ati anake itu mathoma na iritu ni makorwo makiona mieke ya mawira. Karibu sana bwana Nyaga thiini wa session ya Inoro TV muthenya wa umuthi, na tukwambia kodarikiria naho horo wigi kothi cia moko kuri anake itu na iritu itu, na kukwambia kuria kiuria gikonainie na facilities kana indo cia guthomithia anake aya na iritu itu thiini wa thukuru cia kothi cia moko. Ta bururi twina enough kana indo njiganu equipment cia kumathomithia nigetha kumahariria mawira maria megucoka mathie hihi mundu yandike ona kana andikwo handu. Thank you muno na gwethia eroreri aitu othe na njuge ni wega ni opportunity no ya kwariria horo wa mbeu njithi na muno muno aria marathoma kothi cia moko iria cietagwo technical courses. Njuge kothi ici kwa riu nicio tuga nicio ciraria nicio riu tungiuga ciena mbia tondu ti kothi cirabatara prior education, ti kothi cirabatara ati ukorwo uthomete previous qualification. Riu kindu kiria tungiuga kingi limit ciana citu ni exposure. Wa mbere mathukuru maitu maingi ma technical facility iria mena cio na uria technology ithiete ni ukuona technology ni rathi at a very high rate kuringithania na equipping ya mashukuru maitu. Koguo no njuge kungihotekeka shukuru citu cituike equipped muno muno thirikari itu itu equip na the modern instruments iria cikuhota. For example the question you kuona miakire taru ya nyumba miakire ni cenjetie ukora kaingi andu ingi mahuthira gypsum waka na pattern ingi njeru ciukite tiling different versions, na koguo andu magithii na mbere na guthomithio na the old versions ni kuona ni megutuika outdated na ni meguthi marketing ni kumaikia nja. Koguo equipping ni muhimu muno na ya indo iria very modern. Ngagwita mwarimu tondu niguo andu aingi magigwitaga guko county-ini ya Meru na kuria kungi. Andu ai ni ukoragwo nao mukamathomithia makarikia magacoka magathi na kuria nja. No ni hari thina mukoragwo wikuo mwarimu ati mundu ucio one athi gwetha wira akorio horo wigi experience yake ya wira kana undu ucio arenda kuruta wira waguo. Two, okoni athi nyambia wira wake tuge ringi aragithomeire wira wa mechanic ringi ni plumber na magi ma muthemba ta ucio, ukona andu matiramu trust muno kana matiramu itikia tondu maratuiga ni mundu fresh kuma ringi wa institution. So tarutani ni atia mureka gutigirira ati muruto urio kana kuria nja ni muhaririku kuigana gutigirira ati ndaiguthi handu urio experience aigue ni akua ngoro kana age mweke wa wira. Ucio ndi thina umwe munene utumite ciana citu na ni thomu cikare micii tondu ni mathomete na mena maratathi no makaga experience. Na njuge kihonia kia undu ucio ni maita meri ena approach ya kuma shukuru na hena approach ya muruto we mwenyewe. Ya kuma shukuru ri ni githomo tukimathomithia hira marathoma ri tutige kumathomithia more of theory ati tumaigire marikia niguo magathi kuona experience. Thiku ici kwina integrated system ya guthomithia na niguo twikaga ati hiriria aruto cio marathoma wa mbere arimu aria maramathomithia makorwo as much as possible makona ndu mara practice ora marathomithia. Menya githomo gitu gititamburaga uguo as long as no wathomeirie undu kana nduri wageria nikionaga riki ni kuona mundu athomithio horo wa finance na horo wa business na ndaraiga nginya ona gatuko ona kariku ungi ni professor ndaraiga no hena the new system ira tura appreciate very much ati ni kuona mundu ni practice ite na ni gwarathomithia mundu cio ni aba ukore na passion na gatuma nginya na ruto ya message intention ciao mede undu cio mareka. Na system ya shukuru nayo ithiki ma introduceaga to internship mahinga hidira ciana cia hinga ni dia advocateaga makainuka like undu cio areka ri athihe mundu ri areka take again geto ka internship na tuike mentored mwena wake ni muruto we mwenyewe. Thiku ici ni ndirona aruto aingi wona marikia ndio kana ndu akuitekia muno
ni arenda kwamba ru kurihia goro na arenda ni undu wa githomo kiria thomete ri ureigirira ki urandeha ki mbere na undu ucio nuramatera chance nene muno no hena angi nao na ni drama encourage muno very humble ni mara accept fine ithu ni tuthomete na rina theory no hena kindu itathomete tugaga githomo kia learning through experience kiu dithomete akauga nie nguka kambuni-ini yaku ndikwenda undihe no ungiona undu uria ndireka ni mwega ri no ukumenya kirio kundiha no ni ndirenda nyambe satisfy kiria thomete andu cio ti aingi na hindi ria yothe kuona murutwo athie to that level nio tugaga anyiha auga nini nguingira kambuni-ini ndarikirie cukuru matiuragira tukirikia mwalimu mathare mathiete muno niguo ndero ni wanja tume studio na ni wageithio muno by the way nandikira hana your brother ugwito Jehia ari my classmate turanie kiuria kigie anakia na ile tuitumari chego mashukuru ri ni urakora nayo hena gathina karoneka ningi kegie arutia giawera kuma bururi-ini manaja ukona ni moka ni maigira thini wa market ri ukona mwana cheka na mwiritu wito ari kia cukuru athia ndekwo eukoro erungurwa mundu ndo kuma thini wa nja ya bururi ukona undu ucio ni urakorwo ukimoraga ngoro na njira nene muno hihi ni ati ungima advice riria marathoma meharire ate gutigirira ati ona kwarehwo mundu nji kuma nja ya bururi twike munene wake ni ukorwo ariona mundu wina kaundu extra oi na age prove thini wa wira ucio arakorwo akiruta nima andu ni very demoralizing indo kuona kindu kiria turi tuthomeire hare ho mundu ungi na kwaje guthukia muno wewe waikio hau wi mundu wa moko na wewe wi expert na rikio kwaroro kona mundu uyu nduri areka na ndu ngimuruta mahitia tondu ayuka e boss yaku njugia atiriri again maita ni mwena wa student kana muruto we mwenyewe ri nituga muni agirirwo add value fio ore gwite atiriri to the modern demands handu ungithomithio ni college kana ni cukuru na handu we mwenyewe ugwithomithia nigetha ukorwo very competitive handu hau tu cukuru gutwara ni ugwitwara ukorwo very competitive na muno ri na maundu maria wikite tina kanua riu practically ukonania ma nimo mawira maria ndutite na ugikinya to that level na nikio igihimiza andu itore mareka kothi cia moko na mundu ndakaigane na kiria rathoma actually tugaga uthomaga 10% uthomithagio 10% 90% ino ri ni ha utuma ndu akorwo uhanaine na andu aya angi ukorwo wi outstanding ukorwo wi unique na dina mundu unique tondu ona andu aingira maraheana mawira ri menda kindu kiu kiume ki unique na hindi ungithondeka kanyamu kega ni ugucario muno mwana uri ungi ri njugi atiriri andu maraheana mawira itikiai tuga trust your product tondu ni nyonaga kwina thina ucio muno hekaro no kaheana gwati andu mathire makigira ndege-ini mari lecturers a university fulani hidira maigirire gitangatho nigethe kure makirwo pilot ni murutwo witu makiuma othe tondu ni maramenya atiri kindu athomi matire na imani na mundu ura atwara ndege riku kuno njuge reke andu itu tukorwo twina imani na githomo kiria tumahete reke tumahe opportunity ya go showcase ona magitiaga bidire reke tutige kuma demoralize na nikiona ngena muno hindira nguigua ati ni marahe opportunity nginya ya gwaka indo na makendia locally to promote product citu kuo no njuge ni very demoralizing no ona gikinyaga gikiro-ini kiu njuge we mwenyewe ni gwituma tondu njuge bururi uyu kana thino hatiri ni competitive ni very competitive na hatiri mundu agoka adimadi service yaku kana kiria urendia ndio ukuwira tha na muno ndiho thirikari itu support na ikuri iheo na iheo cia ciana citu tutigage ko twina ma college maitu twina so many TVET colleges no njuge utina shortage ya TVET college no ukarora kona atiriri hena percentage irathie TVET ni nini muno tondu aria matathiete ri mararora aria mathiete ku wona ma graduate ni kumathiete makona uu ni athomire akirikia thoma nake na agithie TVET kana agithie university na turi onake guku
ona actually no ko hi kaundu kwa direka ri turathukuma undu umwe kana ndathukuma kumukira uyu akona na kabani ona akaginya akamunyururia ona kabani itagithire handu to no ndiragithukuma kuguo tugiatiriri reke tutika tu encourage ara mathomete ona magituma tutikae muigino reke we encourage udira mareka na nigetha ginya ona aria matathiite tuko tukimekira hinya ona nyi mwathie mutiako mwe the same level ni gatho muno makiria mwarimu Nyaga nä twataåkä muno na ndå wa mwanya muno wa gweta wangenia muno na ngwĩcia nĩ maigua nĩ haigua iga atĩ kĩrĩa ũrathomera kana kothi ĩrĩa ũrathomera rĩrĩa mwahinga thukuru mũndũ agathiĩ kũhũra mĩnyonyo hĩndĩ ya holiday athiĩ thĩ handũ abundithio kana akorwo akĩgain experience nĩgetha wona arĩkia cukuru akorwo na mundu na experience njiganu anjiambĩrĩria wĩra wake kana ndĩkwo handũ akorwo ĩ mũndũ anjĩkĩrutĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana bwana Nyaga, twakena mũno. Mũrori ngwĩcia no akĩigua twakĩrwo nĩ bwana Nyaga nĩ mwarimu na mũrutani wa arutwo wa kothi cia moko na wakĩigua nĩ amarĩria wega angĩkorwo wĩ mũrutwo na angĩkorwo ndũingĩrĩte cukuru ndũgĩthiĩ cukuru nĩ ũkorwo ũkĩmenya bataire gwĩka atĩa. Ngwĩciria hau nĩ mwakĩnyita hatirĩ ũndũ ũngĩ gwĩka rĩu mathaa makwa nderore mathira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wajamena Karũga tume thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ gũgũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ aikaria kũrĩa mwena wa Harambĩ Turasha Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua kũu nĩkuo kwa Nyaga. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkamũkĩra ngeithi mũtongoretio nĩ Reverend Stephen Ng'ang'a wa kanitha wa AIC. Asante sana, tũcemane kiumia gĩũkĩte. Ngwĩraga ndĩ mwonjire na Ng'ang'a wa Njoroge tuthiĩ na mbere na kũmatha indo. Nĩ ngatho.